kurekia muthamaki tunde tuguthie tukigoshaga na tukiambararagia ritwa riaku itikira turathime ni twaguthaitha na riri ni ihoya ria witikio thiini wa Kristo Jesu. Amen. Bwana asifiwe. Tuguthie na mbere na kuinira mwathani rwimbo namba 2 he nyumba njega thiini wa andu. Number 2. Nyumba njega thiini wa andu ate gutire mundu ungituo muthingu mbere ya Ngai ni undu wa uria arumagia watho ni undu ni kwandikitwo atiri mundu uria muthingu agaturio muoyo ni undu wa gwitikia. Mwathani witu aheo goci. Nituguthie na mbere kugoca mwathani negoria gikundi kia praise na tikire guka niguo matutongorie kugoca mwathani. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani akumio. Mwathani agoco. Hey, muri godere gatogoca. Mwathani akumio. Amen. Hallelujah. Mwena gekeno thiini wa ngoro ciaku. No uraigua na gekeno thiini wa ngoro yaku. Uraigua tena na gekeno thiini wa ngoro yaku. No kuhe o gitumi kimwe gya gutuma ukene. Kuri aingi muno matari guku. Kuri aingi muno makomete kanyumba karia kaduma. Kuri angi makomete mathibitari. Mundu aroria na arikorwo Ngai wahe o muthenya oro omwe. I prove who I am to you. Ogwire tu nie ndi ukuri we. Amen.
koguo wemenyerere muno riria waka nyumba ya Ngai ukarugama tukauga urugire Ngai uraruga waigua hau hakuruga na ndurenda kuruga ugakira tondu nigetha ugatiga kuhenania. Amen. Tukauga arugirwo Ngai ukaruga kugarugira. Reke twerute guka thiini wa nyumba ya Ngai gucokia ngatho na kumwira Mwathani ni ndacokia ngatho tondu ndire kuu ario angi mari uti undu mekite tofauti no tha ciaku. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Somebody, can you be vibrant to the Lord? Can we celebrate the name of the Lord? Hallelujah. Piga makofi, hallelujah. Hallelujah, piga makofi. Bavade okendaga hendere okogoswa ndere awe obeira.
ngatho Ngai witũ nĩtwambararia rĩtwa rĩaku Ngai witũ nĩtwatea rĩtwa rĩaku Ngai witũ tũkiuga we mũtheru we mwagĩrĩru nĩwagĩrĩire gwĩtigĩrwo nĩwagĩrĩire kũgocwo. Hallelujah. Daudi agĩkwĩra Ngai witũ tiga nĩwe ũrarĩ mwena wake thaingĩre kũmũmaria arĩ o muoyo na ithuĩ kĩu nĩkĩo kiugo gitũ mũthenya wa ũmũthĩ tiga nĩ ũndũ ũrarĩ mwena witũ thaingĩre gũtũmeria tũrĩ o muoyo no nĩ ũtwĩkĩte wega mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũhete kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ tũkiuga atĩ twĩ mbere yaku no tũgũtĩire no tũkwĩnyihĩirie no tũkwambararirie no tũkwĩrire we Ngai we Ngai we Ngai we Ngai we Ngai wa Ngai ciothe we Ngai wa Ngai ciothe we mũthamaki wa thamaki we mũnene wa nene nĩ ũtũrĩtie mothe Ngai witũ. Thengio Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ thibitarĩ tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku tũkire tu nĩgetha tũkwĩre nĩ wega tũkire tu tũkwĩre nĩ wagĩrĩire tũkire tu tũkwĩre we Ngai na gũtirĩ ũhana tawe. Hallelujah. Thank you loving God nĩtwagũcokeria Ngai. Thank you loving Father we wa Ngai witũ we wa tondũ nĩ ũtwĩhokekete mĩtũrĩre-inĩ itũ ũkehokeka mĩtũrĩre-inĩ ya ciana citũ ũkehokeka mĩtũrĩre-inĩ ya athuri aitũ ũgakehokeka mĩtũrĩre-inĩ ya bamĩrĩ citũ nĩtwoiga nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Lord. Ngai mũnene Jehova we Ngai mũnene we Ngai mũnene Jehova we Ngai mũnene maweko maku nĩ manene
twagotogeria Ngai witũ nĩ twakwambararia twagotogeria Ngai nĩ twagũthathaiya Ngai we Ngai wa Ngai ciothe thamaki mũnene twagũthathaiya twakwĩnyihĩria nĩndagũtũgeria Ngai nĩndagũthathaiya ndagũthathaiya Ngai we Ngai wa Ngai ciothe we Ngai wa Ngai ciothe thamaki mũnene Twakwambararia na twauga gutire Ngai ungi tawe rucini rwega ni ngatho tugucokia kuma ngoro gitina tukiugaga we munene we munene we munene tukiumburaga we mutheru Ngai we mutheru mutheru wa theru ni tondu we niwe Ngai kihoti wa mothe wombire thi na iguru igoirwo ni uhoti ona unene ona uthingu waku Jehova ukiutambarukia mwathani ithe witũ amatu-inĩ nĩ gũtwendera ũtwendeire ithe wambire na mũhiano waku Ngai nĩgetha tũkũgocithagie na tũkwendage na rĩu mwathani twanyiha twĩ mbere yaku thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru ĩno nyamũra nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku nĩ wega Baba nĩ gũtũhe kanya gaka gagũka mũthenya ũyũ wa thabatũ gũkwĩra nĩ wega mwathani nĩ twakwambararia mũno Baba igũrũ wa Ngai ciothe nĩwe ũrathamaka igũrũ rĩa mahinya mothe nĩwe wĩkuo igũrũ rĩa ũthingu wothe nĩwe Ngai nĩkĩo twauga nĩ wagĩrĩire thengio mwathani nĩ tondũ wa mĩoyo itũ thengio Baba nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ twakorwo tũkiumbũraga mehia maitũ tũgĩthengerera gĩtĩ gĩaku gĩa tha na kĩa ũnene kĩu ũikaragĩra gwaku matu-inĩ ũkinyithĩtie magũrũ maku gũkũ thĩ Baba no ũngĩgĩkũhe ũikaro na ũiyũrĩte gũkũ guothe mwathani nĩ twakũgoca na twakwambararia twanyiha mũno tũkĩhera mehia nĩ twĩĩtie tũgĩciria tũkĩona tũgĩka na tũgĩthugunda na rĩu mwathani ona tũgĩthiĩ magũrũ maitũ nĩ mathiĩte kũrĩa gũtagĩrĩire moko maitũ mageka maũndũ me magigi twathengerera thĩinĩ wa tha ciaku mwathani
mwathani ututhambie werũ na thakame ya Jesu utuiguithanie nawe mwathani nigetha ithe witũ amatu-inĩ ũtũũro witũ ũkorwo handĩtwo kithĩ-inĩ waku nĩtwakwenyiheria tũrĩ kanitha wa Membre nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũkire gũkũ rũcinĩ twahera mehia ithuothe Baba from collectivity and even individual nĩguo twauga atĩ mwathani ũtũririkane Jehova nĩtwanyiha harĩ we Baba mũthamaki wa athamaki mũnene wa anene na tũramenya nawe ũngĩhota gũtũiguithania nawe Roho waku mũtheru Ngai wa kĩrĩkanĩro atwerongerera hinya wake nĩgetha atũiguithanie nawe tondũ wĩ mwĩhokeku thengio Baba nĩ tondũ wa tha ciaku ithe witũ amatu-inĩ nĩciaitũmire tũke twĩna gĩtũmi kĩmwe ũmũthĩ gĩa gũkwĩra nĩ wagĩrĩire mwathani nĩtuonete ũgĩtũruta nginya magego-inĩ ma gĩkuũ nĩtuonete mwathani ũgĩtũrĩithia o mũndũ kĩũmbe nĩtwauga nĩ wega kĩrĩrĩria gũtũrĩithia na ũrĩithio waku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Baba nĩ wega mwathani nĩ mũthuri na mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku theru na nyamũre mwana wothe ona mũyuthi wothe mwathani ũrĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai nĩtwoka mbere yaku gũkwĩra nĩ wega tũkĩrehaga mabataro maitũ mwathani marĩa matiganĩte nĩ kũrĩ tũrenda ũgima wa mwĩrĩ nĩ kũrĩ tũrahoya Ngai wa kĩrĩkanĩro kũheo irio nĩ kũrĩ tũrahoya mwathani kũheo ũikaro na nĩ tũrahoya Baba makĩria ngwatanĩro itũ nawe ĩgacĩre o kũgacĩra tondũ we nĩ wĩkaga mwathani nĩkĩo tũragwĩtĩkĩria mabataro maitũ nĩ kũrĩ matarĩ thayũ mwathani na nĩguo tũkire gũgũthaithĩra wĩtĩkĩre gũtũhe even kuma mĩciĩ itũ nĩ tondũ we wĩ mwega tũhe ngwatanĩro mũndũ na ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte kũrĩa kũrĩ wendo nĩ ũceraga mwathani ũrogĩa gũikara thĩinĩ wa mĩciĩ itũ mwathani ũthamakaga kũu na ũnana na ũthingu waku oi mwathani ũgĩtũmũrĩkagĩra njĩra citũ makĩria rũcinĩ rwega tukahoya kuonio njĩra ciaku tuonie njĩra ciaku mwathani na tuhe hinya na ũũgĩ wa kũmenya gũthiĩra njĩra icio Baba nĩ tondũ ithe witũ nĩ ũrĩcemanagia na ithuĩ twetĩkĩra gũthiĩra kũu worete ruoro nĩguo twarirĩria rũcinĩ rwega twĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia mwathani nĩgetha ũtwaranage na ithuĩ Baba twaririkana kanitha witũ ũyũ wa Membre atĩ nĩ ũrĩ atongoria Ngai wa Isiraeli nĩ tũrĩ Reverend mwathani wa Shira ona nĩ kũrĩ elders mwathani nĩ twagũteona nĩ kũrĩ deacons arĩa marũgamagĩrĩra Baba na magathuranĩra maũndũ ma nyũmba yaku Ngai nĩ twagũcokerera Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu agũkũria tu ũmaiguĩre tha twakũria tu ũmaririkana rũcinĩ rwega kũringana na mabataro marĩa menamo ona kĩrĩa tũtoĩ nĩ tũbatairio mwathani we nĩ ũkĩũĩ rĩu nĩkĩo twathaitha atĩ Roho waku mũtheru mwathani atĩkũva nĩ tondũ ithuĩ tũtingĩmenya no we nĩ ũmenyaga mwathani tuone mwathani no tũrĩithie na ũrĩithio waku ũcio amatu-inĩ ũgĩtũrathimaga ũgĩtũgacĩrithagia makĩria harĩ ngwatanĩro itũ nawe nĩ tondũ ũcio nĩguo muoyo oi mwathani nĩ ugĩte kũmenyerera muoyo nĩ kũmenyerera watho waku Ngai oi ũrotũteithia Baba nĩ tondũ twathĩte tu tũgĩe na wĩtĩkio thĩinĩ waku nĩguo twahoya kuongererwo wĩtĩkio thĩinĩ wa ũthingu waku mwathani tuongerera wĩtĩkio nĩgetha Baba ithe witũ tũgĩe na hinya wa gũthiĩ rũgendo ona kũrĩa kũhana nduma nĩ tũĩ wombire nduma na ũtheri na kũrĩa ũrĩ mwathani gũtirĩ nduma hau tũramĩona ya mwĩrĩ mwathani reke tuone ũtheri waku Ngai thĩinĩ wa ũtugi waku Jehova nĩ twagũtĩa tondũ wĩ mwega twaririkana arĩa matiragĩrĩra kanitha ũyũ othe mwathani nĩ kũrĩ ikundi ngũrani ciamũrĩtwo nĩ tondũ wa ũgaci wa rĩtwa rĩaku ona gũtirĩra maũndũ ma nyũmba ĩno yaku marikĩria thĩinĩ waku Ngai na coke kũmarathima oi makinyanĩrie Baba nĩ tondũ wĩ mwega thengio mwathani nĩ tondũ wa arĩa maumĩrĩte o tena praise team mwathani oi mwathani
magoka kuonania ũkengu waku ũratuĩka kũmaririkana rũcinĩ rwega na mahe kĩrathimo kĩrĩa kiumaga hitho-inĩ kĩongagĩrĩra ũtonga nĩgetha matũre nyũmba-inĩ yaku makũgocaga matũmaga ngoro nyingĩ ikwende ona magatũmũrĩkĩra na mũrũri wa kũmenya ũrĩa wendaga ũkĩgocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Cemania na mabataro mao nĩ tondũ wĩ Ngai makĩria ngoro ciao iciumanĩra nawe no mahe rwĩmbo rwerũ gũgĩkĩa nĩ tondũ Mwathani tha ciaku nĩ njerũ o kĩroko. Nĩ twagũtĩa Mwathani nĩ arĩa mahũraga ndarama ona ngita Mwathani on all the instruments in your house Jehovah. We make a special prayer for them this morning. Twahoya Mwathani we oheanaga hinya ona ũgĩ Mwathani ũmakinyĩria hinya wa Roho waku Mũtheru makĩhũthĩra mĩĩrĩ yao Jehovah. May the Holy Spirit take over. May you take over the Holy Spirit of God. Nĩgetha instruments icio ihũrwo kũringana na ũrĩa ũkwenda na ũmahe hinya ũi Mwathani ũtagathira matũre nyũmba-inĩ yaku makũgocaga Mwathani. Ũthaka ũyũ wothe warĩtwo nĩ tondũ waku na rĩu kũrĩa tũhĩtĩtie ũi Mwathani twahoya kuoherwo because we know you are a God of detail. Tũkĩruta magongona nĩ tũhĩtagia na rĩu nĩ twahoya kuoherwo atĩ marorũngĩrĩra teno ya sacrifice ya ũmũthĩ ĩtuĩke ya gwĩtĩkĩrĩka Mwathani o ta igongona rĩrĩ muoyo. Tũkũririkana the speaker of your word today twamũiga moko-inĩ maku Mwathani twahoya tu oracles ciaku Jehova ũgĩ waku ũrĩa ũrenda tũmenye kiugo gĩaku Mwathani akĩarie kũringana na tha ciaku mũhe ũgĩ hinya ona hinya wa Roho waku Mũtheru ũi Mwathani aumĩrĩria andũ ndũmĩrĩri yaku mũthenya wa ũmũthĩ nake mũndũ kĩũmbe ũmũrathime nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku kĩrĩria kũmuongerera kĩrĩria kũmũhe ũgĩ. Nĩ twagũgoca nĩ ũndũ Mwathani the witũ wa matuino all those who are participating arĩa othe maratema itemi thĩinĩ wa service ĩno Ngai. Nĩ twagũtĩa Mwathani nĩ tondũ wĩ mwega na nĩkĩo twakũhoya maririkane reke mahũthĩke Jehova ta indo ciaku cia wĩra ũkĩmarathimaga ũkĩmakonektaga na wega waku naguo Mwathani gũcangarara gũcokera we Mwathani riri na gĩtĩo nĩ ciaku Jehova. Twaririkana kũrĩ mokĩte na nĩ arwaru Mwathani twahoya ũhonio waku Ngai tondũ we nĩwe mũrigitani ũrĩa wa ma. Twahoya Mwathani arĩa tũrigĩtwo o torĩa kiugo gĩaku kiugĩte ũrĩa wagĩte ũgĩ ahoe kũrĩa twagĩte Mwathani tũhe ũgĩ waku nĩ ũndũ wĩ Ngai. Twakana bũrũri ũyũ witũ Mwathani tũgũkũgoca nĩ tondũ tũrĩ itũũra rĩa Membley tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũrĩ itũũra rĩa Gĩtambaya tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũhe thayũ na rĩu nĩ twaririkana kũhoera matũũra maya maitũ nĩ kũrĩ mawaganu mararaga ũtukũ ona mũthenya marĩ o kuo Mwathani na rĩu nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũyũ ikũrũkia hinya waku wa kũgarũra ngoro cia andũ ciĩka arĩa marĩgũkenagia Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku tũgitĩre maũru mothe nĩ amu we nĩwe mũrangĩri wa itũũra ũi Mwathani mũrangĩri araraga ehũgĩte o mana we nĩwe wakaga nyũmba tondũ ona mwaki atarĩ nawe akaga o mana. Twakĩre Baba tondũ tũgeretie gwaka ikarema twakĩre Mwathani tondũ wĩ Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ gũtũhe ciana nĩ wega Mwathani tondũ wĩ Ngai. Twahoya wambĩrĩra na ici citũ Baba nĩ tondũ we wĩ Ngai ũi makĩria ikĩra ngũranio harĩa marĩ kũrĩ twana tũkenge ona arĩa marĩ primary secondary and even high institutions of learning. Twahoya wega waku maumĩrĩre wathĩki waku magomane magũkenagia we wiki Jehova mathara kuma magwati-inĩ na maũru mathĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ tũrahoya tu thakame ya Jesũ ĩtambarũke mbere ya njĩra ciao mathiagĩra Mwathani gũthambĩra thĩinĩ wa thakame nĩgetha ũrĩa mũru ndakanone kanya arĩa mehĩtĩire ciana icio marĩ thũ ciao. Nĩ tũrahoya rĩu Mwathani tũrĩ kanitha ũmaririkana na ũmagarũre nĩgetha maragie ndeto ciaku Ngai ũrĩa ũgũthondekete kũmanina ũi Mwathani aria muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngoro icio ithugundaga maũndũ moru nĩ twaciĩta wega-inĩ waku nĩgetha Mwathani the witũ wa matu-inĩ ũgatũthara nĩ tondũ ugĩte ũthamaki ũyũ
nĩ wa andũ othe arĩa magagwĩtĩkia nĩ wega tondũ twĩna handũ gwaku tũrĩ mbarĩ ya Isiraeli nĩ wega tondũ ona arĩa matakũĩ nĩ ũraugire magaĩrwo Mwathani mbarĩ ya Isiraeli ĩkĩgaĩrwo macunjĩ ma mĩgũnda ona arĩa matakũĩ ũraugire ageni ũraugire magaĩrwo nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wauga nĩ wauga tũrũngie kĩĩranĩro-inĩ gĩaku Jehova rũcinĩ rwega tũgĩkwĩhoka gũkĩra ira nĩ tondũ tha ciaku nĩ njerũ wa mũthenya gĩtũtwarĩrĩre njĩra iria wĩa gũtũthurĩra tondũ we ũiyũirwo nĩ tha tũkũririkana Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ kũrĩ athuri marĩ nyũmba ĩno Baba na mokire tu gũkwĩra nĩ wagĩrĩire makĩrehe mataro marĩa marĩ ngoro twahoya rĩu ũmahingĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa mũndũ araumbũra na kanua gake na ngoro yake ũromahingĩria Baba na maume gũkũ marĩ andũ agarũrũku ũrĩa wagĩte wĩtĩkio mũhe ũrĩa wagĩte thayũ mũhe ũrĩa Mwathani ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mũcokerie Baba tondũ wĩ Ngai mũtumia wothe wĩigie ikaro gĩkĩ ũkire na kĩrĩro ũkire agĩte kĩĩrĩgĩrĩro ũkire ahinyĩrĩrĩkĩte Mwathani nĩ ũndũ wa gũka tu nyũmba-inĩ yaku nĩ ũndũ wa gwĩciria kũrĩ kiugo kĩngĩario kĩmwarahũre maririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mahe thayũ magacĩrithie kũrĩa marutaga wĩra magacĩrithie mĩciĩ-inĩ yao makĩria na tũkĩramata ciana nĩ twahoya ũũgĩ waku Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku ona Ngai ithe witũ anatumia magĩtungatĩra nyũmba ciao nĩ twahoya wĩhokeku waku mateithie Mwathani tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ twaririkana Ngai ithe witũ amatu-inĩ bũrũri witũ nĩ kũrĩ na president na deputy ona arĩa othe marĩ in leadership twamaiga moko-inĩ maku mega rũcinĩ twamahoera wega na ũtugi waku twahoya Mwathani magĩe na ũũgĩ wa kĩrĩra gĩaku magucĩrĩrie andũ wega-inĩ waku nĩgetha ũrathime bũrũri witũ Mwathani nĩ gũkoretwo gũtarĩ na mbura njiganu ya kĩmera na rĩu nowe tũrehoka tondũ nĩwe Ngai we werĩire Isiraeli arĩa magagũcokerera ono ngĩkorwo nĩ marehĩtie magũcokerera nĩ ũkamarathima na ũgacĩrie bũrũri wao nĩguo twahoya rũcinĩ rwega atĩ wĩtĩkĩre gũtũcerera nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku tũhe bũthi wa irio kũhũthĩra mĩgũnda itũ nĩ tondũ we depend on agriculture for our livelihood my Father nĩ twakũhoya tu tũnyihĩte mũno ũtũririkane rũcinĩ tũrĩ bũrũri ũyũ wa Kenya Ngai mwega nĩ wega nĩ gũtũhe irio iria tũrarĩa twahoya na future itũ ĩkorwo moko-inĩ maku tondũ we nĩwe mũheani wa indo ciothe njega nĩcio twahoera bũrũri witũ Ngai twahoya thayũ Mwathani ona rĩu tũrathiĩ elections nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku twahoya Baba ithe witũ amatu-inĩ ũtũthurĩre mũtongoria ũrĩa we wĩthurĩire Ngai atũrĩa kũgocaga na kũgocithagia tũmaga bũrũri ũkũinamĩrĩre ũkenio nĩ ithuĩ tũgacĩre hamwe na njiarwa citũ Mwathani nĩ tũgũkũnyihĩra tondũ twanakũhoya ũgatũigua ona rĩu tũigue rĩngĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ twagũtĩa Mwathani nĩ arigitani tondũ Mwathani nĩwe wamũrĩte arĩa ũhete ũũgĩ wa gũthondeka andũ rĩu kĩrĩria kũmahe ũũgĩ nĩ tũraigua atĩ ona korona nĩ ĩrarahũka mũrimũ mũũru Mwathani ona mĩrimũ ĩngĩ ĩretwo monkeypox ona mĩrimũ ĩngĩ ĩretwo dengue fever ona mĩrimũ ĩngĩ ĩroka Mwathani gũthinĩkania andũ aku ona cancer ona TB ona malaria and all those other diseases tũrahoya atĩrĩrĩ Mwathani tũrenda kwarĩria rĩrĩ viruses bacteria microorganisms nĩ tondũ ciĩ muoyo na nĩ ciguaga mũgambo waku we are sending them back to the lake of fire nĩ twahoya gũtherario rĩera woi Mwathani na kũrũgamio thĩinĩ wa ũthingu waku rĩ tũrona muoyo Jehova tũninĩra mĩrimũ yothe mathikĩrio teithie ndagĩtarĩ citũ matũngai kũringana na ũrĩa ũkwenda na ithuĩ twathĩke nĩ tondũ wathĩki ũrehage muoyo nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku twagũcokeria ngatho Mwathani the ministry of education ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩng'ang'ana na new system of education nĩ tũrahoya atĩ ũũgĩ waku wonekane Mwathani in the system of CBC Mwathani ona ciana ici generation ĩno wĩthurĩire ĩkarũgama Mwathani kũringana na system ĩyo Jehova matikae kwaga ona kĩrabatarĩkania kĩa mũtũrĩre wega na makĩria ũrĩa wĩtanĩtio nawe Ngai twamĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ twahoya curriculum
program ĩyo nĩ kũguna ciana citũ na makĩria magĩthoma ũgĩ wa thĩ ona wa gwaku igũrũ Jehova nĩ magũkinyĩrwo nĩguo getha magũkenagie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tũrahoera thigari citũ ministry ya interior Niturahoya Ngai nĩ tondũ arangĩri acio matũraga mehũgĩte makuĩte mĩcinga woi Mwathani nĩ twamaririkana rũcinĩ rwega nĩ tondũ ũgitĩri wa maumaga gwaku onao magitĩre Mwathani reke Ngai ithe witũ amatu-inĩ mahũthĩke o kũu ihingo-inĩ ũmarangĩire Jehova na rĩu Mwathani thakame ya Jesu ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ witũ Mwathani ĩrotuĩka ya kũmaikaragia na ithuĩ Baba we mũrangĩri ũtũrangĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku no tuhe wathĩki nĩgetha tũtige kũmomeria mũtũrĩre tũkĩrega gwathĩka twarikana arĩa marĩ njera arĩa mohetwo nĩ mehia na arĩa ona mohirwo na mahĩtia nĩ tũraria rĩu Ngai ithe witũ amatu-inĩ tũkũrorete Jehova tũkahoya ũmohorithie tondũ Jesu akuire ohorithie ngombo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mohetwo na nga cia mehia nĩ twacituanga kũhũthĩra hinya wa thakame ya Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mohetwo tũhũ nĩ twahoya tu Mwathani mĩrango ya njera hingũke na njĩra iria ciothe ũngĩgera nĩ tondũ we nĩwe Ngai gũtirĩ njĩra ũtangĩgerera nĩgetha ũrute akuo ithurĩire ũkombo-inĩ wa thĩna Mwathani na mĩtangĩko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa maherete mahonokie kona na matikanage muoyo na ithuĩ tũrĩ ahoia muoyo tũririkane rũcinĩ twerekereria moko-inĩ maku twahoya tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa service ĩno Baba twarana na ithuĩ na rĩtuĩke igongona rĩngĩtĩkĩrĩka mbere yaku tũtongorie tondũ wĩ mwega rĩrĩa ũmwe witũ na tũkĩinũka tũmũrĩkĩre na ũtheri waku tũtũrage njĩra-inĩ icio ciaku ũgũtwamũrĩra njerũ ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia naguo ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe mũthithũ ũcio tũigana na ũtwohere mehia maitũ ũrĩa ithuĩ twĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ no ũtũngagie ũru-inĩ nĩ tondũ ũthamaki waku ona hinya na kũgocwo tene na tene amen. Bwana asifiwe. Magĩthiĩ gũikara thĩ nĩ tũmahũrĩre makobi nĩ matũteithia gũthiĩ mbere ya Ngai. Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmwĩkĩra hinya mwerũ. Mahinda nĩ makinya makũigua tũkĩgoca Mwathani na nĩ tũkũria church choir metĩkĩre gũka tũgoce Mwathani hamwe.
Thank you so much, Church Choir. Nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana na nĩ tũgũtongorio nĩ Elder Richard. Watoto kujeni tuombe. On behalf of the service leader, I know the praise team, we had requested for a chance. But because of time, kindly understand, we are late. So we'll give you a chance when it appears. And in case we don't give you today, kindly understand, we'll give you next Sunday. Kindly watoto kujeni. Karibuni, karibuni, karibuni. Habari zenu? Naona kama mmecheza kiasi. Mmecheza? Good. Wazazi simameni tuombe watoto. Our Father and our God, this day we want to thank you and to worship you, dear Lord, for the gift of these children, dear Father, that you have granted unto us, dear Father. Oh Lord, we want to pray that God, you may equip them, dear Lord, with strength, equip them with knowledge and understanding, dear Father, that God, they will be encouraged to serve you, dear Father. Thank you, dear Father, even for this time that you have come, that God, you may learn from you. We pray that God, you may teach them, dear Lord, that they may know you, dear Father, and the strength and the joy that you give to those who love you. Dear Lord, we pray that God, you're going to be with them, dear Father, in each and every area of their life. As they go to their studies, dear Father, that God, you grant them, dear Lord, that understanding, that God, you're going to grow them in stature and in knowledge, dear Father, same as Jesus grew. Dear Lord, we want to commend them to you. Be with them and guide them. For this is our humble prayer of faith. We do pray in Jesus' name. Amen. God bless you, even as you go to your class. Msome na mbarikiwe. Amen. Ciana ikiumaga kanitha nĩ tũma appreciate. Ũcio nĩguo ũtonga witũ igũrũ rĩa marĩa mangĩ mothe. Ngai amũrathime mũno. Nĩ ihinda rĩa kũigua marĩa tũrĩ namo. Elder Kabiru, karibu sana. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Ona rĩu Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku mahinda marĩ mothe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kabiru na nĩ honokete. Jesu ni mũrĩithi na nĩ andeithĩtie. Umbali nimefika, nasema imegharimu mkono wake. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ, mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire, twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩa PCEA memory, tũkĩharĩria ngoro citũ ona nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai atũbangĩire mũthenya wa ũmũthĩ. No nyende kũũria ũgĩkorwo ndũthomaga hamwe na ithuĩ na nĩ ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre nĩgetha tũigue tũiganĩrĩte. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, tungekuomba ukasimama na ili tukakupokere. If it's your first time to fellowship with us, we would request you to stand up so that we may welcome you in this place. It seems that we are all hosts. Kuonekana ithuothe tuli ene muciĩ ũyũ, but I want to recognize that we have visitors among ourselves. Katwĩ na ageni matũcereire na tuma hamwe nao thĩinĩ wa gĩthomo gĩa gĩthũngũ na tũrĩ o nao thĩinĩ wa gĩthomo gĩa gĩkũyũ na nĩo marĩ na ũtungata mũthenya wa ũmũthĩ. We have Elder Winnie, niwe ũratũtongoria, ndiye huyo, ndiye programa wetu, na twĩna ũrĩa gũkorwo akĩndũithia maroho maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, Elder Jenga. Tuwapigie makofi kwa kututembelea. They are elders from Murera Parish na nĩo matũmĩtwo nĩ presbytery nĩ tondũ kwĩna kĩndũ gĩtaga pulpit exchange thĩinĩ wa presbytery itũ yothe gũtũma elders kũrĩa tofauti ya kũrĩa mathomaga. Rĩu tũgĩtũmĩirwo Elder Win na Elder Jenga, and we are so much privileged to have them here. Na twĩtĩkĩtie Ngai nĩ agũtũrathima tũrĩ ithuothe. Garũkĩra njirani yaku mwĩre ũmũthĩ no korwo ndũramenya nĩ Father's Day. No korwo ikaranĩtie na mũndũ wa mũhĩrĩga wa Ibrahimu, ndeithĩrĩria kũmwĩra Happy Father's Day. Thank you, God bless you.
Ngai amũrathime nĩguo mũthenya wa Father's Days na nĩ wega gwĩting'ũria tondũ nĩ Ngai watwĩtire na akĩona twagĩrĩire tũkorwo tũrĩ wa mũhĩrĩga wa Ibrahimu. Gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩatongorio nĩ elders tũgũdagua hau na matũtwarĩte wega. Coming Sunday gĩthomo gĩakorwo gĩtongorio nĩ gĩkundi kĩa JPRC, nĩo magakorwo magĩtũtongoreria gĩthomo na tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe. We shall have only one service na gĩkambĩrĩria from 8:30 nginya harĩa Ngai agagĩtũteithĩrĩria maybe by 12 twakorwo tũrĩkĩtie. Gĩtũmi gĩakorwo tũrĩ na gĩthomo kĩmwe, andũ a JPRC nĩ meharĩrĩirie gũthomithia igũrũ rĩa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Tũramenya tũrĩ kĩmera kĩa ithurano na nĩ menda gwĩka kĩndũ gĩtagwo self awareness kana kũhĩgia andũ ta ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka ũrĩ mũikia wa kura na right ciaku na maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo we ũgĩka, na we ta mũkristiano nĩ position ĩrĩkũ kana nĩ itemi rĩrĩkũ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩtema thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa kĩroka. Koguo coming Sunday twakorwo na facilitator ũrĩa ũgatũtwara through that process, na no wega mũthiĩ mwĩharĩrĩrie ũke na ciũria kĩũria gĩothe ũngĩenda kũũria igũrũ rĩgiĩ andũ arĩa marathurana. Nĩtũgakorwo tũrĩ na ihinda rĩa kũhĩgio kana time of creating self awareness to our members, na tũgĩthiĩ hĩndĩ ya gũthurana kana gũcuka mĩtĩ tũgeka ũndũ ũcio ta andũ mena ũhĩgĩrĩru wa maũndũ. Koguo tũkwenda gũcokeria JPRC ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩciria na kuona kwagĩrĩire makorwo magĩtũhĩgia maũndũ-inĩ macio. Twina programu ya ndukũ 40 ya mahoya na kwĩhinga, prayer and fasting, ĩrĩa ĩkorwo ĩrĩ ya PCEA Kamiti Parish, na this time thimu ĩrĩa ĩratongoria ũhoro wa mahoya na kwĩhinga ĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 33 kamũra-inĩ ka 12 ĩrĩa yugaga blessed is the nation whose God is the Lord, the people he choose for his inheritance. Iyo nĩyo thimu ĩrĩa ĩgũkorwo tũtongoria thĩinĩ wa ndukũ 40 cia prayer and fasting, na tũkambĩrĩria mweri 27 mweri ũyũ tũrĩ na tũkarĩkĩrĩria mweri 5 mweri wa kanana 2022. Koguo nĩ wega twĩharĩrĩrie ndukũ 40 cia kwĩhinga na mahoya. Mũthenya wa Juma nĩ tũgakorwo na LCC meeting, atongoria othe a ikundi tũkwenda kũmũ-request that on Saturday, that will be date 25 kana mweri 25 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ wa 2022, nĩ tũgakorwo na LCC meeting na ĩgakorwo kuo mathaa ma rũcinĩ thaa 1 cia rũcinĩ. Koguo nĩ wega twĩtĩkĩre gũgakorwo tũrĩ gũkũ by 7 nĩgetha twakorwo tũrĩkĩtie tũtikae gũkorwo handũ mathiĩ mawĩra-inĩ mangĩ marĩa mangĩkorwo marĩ kuo. Ũmũthĩ tutina elders amwe nĩ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere. Kwĩna induction ya Reverend Don, nĩ tũĩ Reverend Don nĩ mũmemba ũmwe wa kanitha ũyũ na aciari ake mathomaga gũkũ, nĩ akwĩtonyagio mũtungatĩri kũrĩa Kaboi Presbytery, na nĩkuo some of the elders marĩ, na kũrĩ na timu ĩngĩ ĩthire kũrĩa gũgwĩtwo Cuka nĩ tondũ elder Samuel Wawerũ brother yake onake nĩ agwĩkagwo induction ya gũkorwo arĩ mũtungatĩri. Koguo timu ĩmwe ĩ Cuka, ĩrĩa ĩngĩ ĩ Kaboi, na timu ĩrĩa ĩngĩ ĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mombatha, marĩ hamwe na andũ a men fellowship. Koguo nĩguo tũhana na nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Then ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kũmenyithia nĩ atĩ Elder George ndagũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, nĩ aracokire kũrĩa bũrũri wa Amerika, na nĩ tondũ wa ithenya rĩa Elder George, Elder Esther nĩwe ũgũkorwo akĩrĩithia district ya Gĩtothua North kahinda-inĩ gaka. Koguo andũ a Gĩtothua North, you are now new elder district, nĩ Elder Esther agũkorwo akĩrĩithia district igĩrĩ ya Kiambu Road na ya Gĩtothua North. Na tondũ Elder George no arĩ patron wa gĩkundi kĩa Boys and Girls Brigade, rĩu patron mwerũ wa gĩkundi kĩa Boys and Girls Brigade agũkorwo arĩ Elder John Mbugua. Koguo andũ a Boys and Girls Brigade kaingĩ nĩ wega mwĩtĩkĩre kũhũthĩra Elder John tondũ nĩ officer ũmwe na nĩ officer ũthite all the training. Koguo twetĩkia nĩ okorwo na ũteithio thĩinĩ wa gĩkundi kĩu ũrĩa Ngai angĩmũhotithia. Mahoya ma wiki ĩno mahona ta ũũ: Kiambu Road mũgacemania kwa Musa Mombasa, Gĩtothua North mũgacemania kwa Deacon Duta, Gĩthũngũri East na Bethlehem,
It's a coincidence tuguthoma kwa waduota na no kwa andu a Bethlehem marabangite gukorwo magithoma koguo tugukorwo twina joint fellowship thiini wa itura riu ria kwa waduota ni haria hakuhi na Pefa Church. Macini mara matukinyirite na mangioka no tukumumenyithia. Undu ucio ungi ni kwanirira uhoro wa kurathimirwo uhiki. Kurathimirwo uhiki, Mr. Paul wa Njohi muhindi wa kanitha wa PCEA Membri Parish ya Kamiti ni ekwenda kwandikithia na kurathimirwo uhiki wake na mutumia wake Hana Nyambura wa Shira wa kanitha wa PCEA Membri Parish ya Kamiti. Kugikorwo kwi mundu uwi kigiria gia kugiria andu acio eri marathimirwo uhiki wao ta uria kanitha wathanite, ndari hingo atagirirwo ni kumbura uguo mbere ya muthenya wa uhiki. Uhiki gwakorwo PCEA Membri mweri 2 July 2022 muthi wa Jumamoth thaa 4 cia rucini. Iri niro rianirira ria keri umuthi kuri mweri 19 mweri wa gatandatũ 2022. Mwathani arathime acio makiri kurathimirwo uhiki wao kanitha-ini wake. Mani marwa kuma kuri mutungatiri witu Reverend Harrison wa Shila. Tutina maundu mangi no macio mugie na wiki ina kirathimo na turirikane coming Sunday githomo ni kimwe. God bless you. Thank you, Elder. Nĩ ihinda rĩa kumbũra wĩtĩkio, kanitha ĩtĩkĩrai tũrũgame nĩguo tumbũre wĩtĩkio. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontius Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩkuo, agĩikũrũka kwa ngoma, muthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo, na rĩu igũrũ, na rĩu ikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe, nĩ akoima kuo, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathũriko, naguo wa andũ arĩa atheru, naguo kũhorwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Thank you. Tuikare thĩ. Elder Maina nĩ egũtũtongoria nĩ tondũ wa wĩheani. Karibu sana. Andũ no methagathage na kĩrĩa mararuta tafadhalini. Mwathani agocwo. Rĩu andũ methagathage na magĩkĩra kĩrĩa mararuta mbaca-inĩ. Nĩguo tũrehere Mwathani Ngai manja. Tũrehe manja. Andũ arĩa mangĩkorwo na gĩcunjĩ gĩa 10 ona kana gũcokia ngatho. Na ũhoro ũcio ũrĩa ũngĩkorwo na gĩcunjĩ gĩa 10 please no oke haha mbere, tondũ kĩu nĩ kĩhoyagĩrwo special prayers. Gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩndĩrona ũmwe. Thank you. Asanteni sana. Rũgamai hau. Nĩ tũrũgame hamwe tondũ na indi na gĩcunjĩ gĩa 10, koguo tũrĩ rũmwe. Rekei tũhoe. Wa mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tuoka magũrũ-inĩ maku twĩnyihĩtie tũkĩenda kwambararia rĩĩtwa rĩaku inene. Gũtarĩ rĩngĩ tarĩ thĩinĩ wa thĩ na igũrũ. We wombire thĩ na ũkĩũmba indo ciothe iria irĩ kuo, na ũkĩũmba mũndũ na tũrĩ maciaro ma mũndũ ũcio. Mwathani ũrĩa werire atuĩke wa gwatha indo icio ciothe imũkenagie na acihũthagĩre, tondũ nĩwe mũnene wacio Mwathani. Na rĩu gĩikaro gĩkĩ nĩ tũkĩte tũkĩenda gũcokeria ngatho na njĩra cia mwanya, njĩra itiganĩte,
kuri mena gicunjĩ gĩa 10 nacio mwathani marĩ ũndũ wa gwetire wao gwĩtuĩka atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ahetwo rũtha gũkũgeria, na gũtirĩ handũ hangĩ ibuku-inĩ rĩa Biblia hagwetetwo atĩ mũndũ no akũgerie na kĩndũ kĩrĩa angĩenda ũmũhingĩrie, na angĩkũgeria na wĩtĩkio mwathani nĩ augire nĩ ũkũmũhe. Kũrĩ arĩa mokĩte na cia mũhothi twerirwo tũtikaingĩrage nyũmba ya Ngai oguo tũhũ, nĩ atũheaga o kĩrĩa atũheaga, na nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ kũruta mwathani nĩguo tuĩke wa gũtũrathima. Angĩ mena cia gũcokia ngatho na no ũkũmarathima, ona maũndũ mangĩ maingĩ mwathani mũndũ angĩkorwo ecirĩtie arute kĩndũ gĩake nĩguo kĩingĩre harĩ iria ingĩ ciothe ituĩke cia kũhũthĩrwo na wĩra waku ũtuĩke wa gũtherema mwathani. Nĩtũrathime ithuothe tondũ nĩ ũtwendete na ũtuĩke wa gũtwĩka wega mahinda-inĩ mothe. Na rĩu mwathani twĩharĩrie na tũkĩrute kĩrĩa twĩ nakĩo rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Haya wagatha rĩu nĩ wagũtigwo haha wone kĩondo. Oh, sorry, nĩ waiguirwo tha. Yes, Macedonia, please, ũka haha. Ũcio nĩ Gĩthũngũri West. Macedonia, deacon ka mũndũ ũmwe wa kuma district ĩyo. Na andũ acio angĩ moke maikĩtie. Thank you. Haya, ĩngĩ nĩ Gĩtũthua South. Acio angĩ nĩ Tumaini. Gĩtũthua South na Tumaini. Gĩtũthua South ndio ntamokite. Canaan. Rĩu acio abai mũrute tafadhalini. Arĩa marĩkia makehera. Right. Bethlehem. Kiodo. Oh, nĩmathire. Bethlehem na Spring Valley, Jerusalem. Bethlehem, Spring Valley, Jerusalem. Kiambu Road. Spring Valley, Jerusalem, Kiambu Road. Kiambu Road, Spring Valley, Jerusalem, Kiambu Road. Flyover. Na ndĩrona andũ a Gĩthũngũri East mwĩharĩrie division mwĩtĩtwo Spring Valley, Jerusalem. Youth service. Gĩthũngũri East, Gĩtũthua North. Thank you kijana. Asante sana. Asante. Gĩtũthua. Gani kule kinyande twage andũ makũruta. Na Jerusalem matiri maroka Spring. Judah. Nĩ inyuĩ. Gũtirĩ mũndũ wa Judah. Enda ndũkanyite kinyi. Nĩmũnyitĩre. Spring Valley, Jerusalem. No ina kĩndũ angĩikia hau. Galilea gĩũka.
Spring Valley, Jerusalem. Hey, wait. Gariri. The Spring Valley, Jerusalem. Spring Valley, Jerusalem. Ndamaiki. Githunguri East. Jikiria na ndi wikitie gwitu. Githunguri East. Na hane hakoragwo ithandũkũ rĩngĩ rĩtagwo compassion. Harĩ compassion ĩyo ndaikia Jerusalem, ingĩaikia haha na nĩ haha kia Spring Valley. Yes. Githunguri East, no sio. Githunguri East. Thank you very much. Asante sana. Hurira inyira mobiro ni ajigwira. Asanteni sana. Kĩo nĩ kĩambĩrĩria kĩega rĩu ithandũkũ rĩu nĩrĩatuĩka rĩa kũrathimwo. Haya, rũgamai rĩu. Wengai, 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 oh wengai, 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 monene, wengai, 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 wengai. Thank you, Elder Maina. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ marũmanĩrĩire. Ithoma rĩa mbere Agalatia 3 mũhari wa 6 nginya 14 tũgũthomerwo nĩ Martha Ndarwa. Ithomo rĩa kerĩ Hebrews 11 verse 1 to 6 tũgũthomerwo nĩ Pauline Githara. Mwathani agocwo. Yesu anenehe. Nĩtagwo Martha wa Ndarwa na nĩngũthoma nĩ ũndũ wa hinya wa Mwathani. Agalatia 3 twambĩrĩrie 6 tũkinyie 14. Kei tũthome. O ta ũrĩa Ibrahimu etĩkirie Ngai, noguo ũhoro ũcio agĩtuĩrwo ta ũrĩa ũthingu naguo. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, menyai wega atĩ andũ arĩa etĩkia nĩo ciana cia Ibrahimu. Na tondũ wa ũrĩa kwamenyekete o mbere atĩ Ngai nĩagatua andũ a ndũrĩrĩ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, maandĩko ma Ngai nĩmahunjĩirie Ibrahimu ũhoro ũrĩa mwega o mbere, makiuga atĩrĩ, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. Nĩ ũndũ wa ũguo, andũ othe etĩkia nĩmarathimanagĩrio na Ibrahimu ũcio warĩ mwĩtĩkia. Amu-rĩ, andũ arĩa othe marũmagia maũndũ marĩa maathane nĩ watho maikaraga na kĩrumi. Nĩ gũkorwo kwandĩkĩtwo ũũ, kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ, nĩ mũndũ o wothe ũtarĩrũmagia maũndũ mothe marĩa maandĩke ibuku-inĩ rĩa watho amekage. Na rĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ mũmenyeku wega atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtuo mũthingu mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa arũmagia watho. Nĩ ũndũ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu agatũũrio muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Naguo watho nduumanĩte na wĩtĩkio, no rĩrĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrũmagia maũndũ ma watho nĩagatũũrio muoyo nĩmo. Kristo nĩatũkũũrire harĩ kĩrumi kĩrĩa kiumanĩte na watho, nĩ ũndũ wa ũrĩa agwatirwo nĩ kĩrumi kĩu ithenya ritũ.
nĩgũkorwo kwandĩkĩtwo ũũ, mũndũ ũrĩa ũcurĩtio mũtĩ igũrũ nĩ mũrume, nĩgetha kĩrathimo kĩrĩa Iburahĩmu arathimirwo nakĩo gĩkinyĩrĩre andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ, nĩguo atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia twamũkĩre roho ũrĩa wĩranĩirwo. Amen. Ithoma ritũ rĩake rĩrĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Hibrania 11 na namba cia karatathi nĩ 1369. Twanjĩrĩrie 1 tũkinye hau 6. Mũthomi nĩ Pauline wa Gĩthara. Mĩaraho mĩega nĩ honokete. Rĩu rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama, na nĩguo wĩ kĩhoto kĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Amu rĩ, nĩ ũndũ waguo athuri arĩa a tene nĩ magĩire na ngumo njega. Tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, tũmenyithagio atĩ thĩ ciothe nĩ ciombirwo na kiugo kĩa Ngai, na tondũ ũcio atĩ indo iria cionagwo itiathondekeirwo ciumanĩte na indo o iria ciakorirwo irĩ ho. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, Habili nĩ arutĩire Ngai igongona rĩega rĩakĩrĩte rĩa Kaini, na nĩ ũndũ warĩo nĩoimbũrĩirwo atĩ arĩ mũthingu. Nĩ ũndũ Ngai nĩ aheanire ũira nĩ gwĩtĩkia maruta marĩa arutire, na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũcio wake rĩ, ona akuire no aragia ona rĩu. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Enoku nĩeheririo ndakanakue, na ndacokire kuonwo tondũ Ngai nĩamweheririe. Tondũ ataneherio rĩ, nĩakorirwo oimbũrĩtwo atĩ Ngai nĩakenagio nĩwe. Na rĩrĩ, gũtarĩ na wĩtĩkio gũtingĩkĩhoteka kũmũkenia. Nĩ ũndũ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũkũrongoria Ngai no kinya etĩkie atĩ nĩatũire ho, na atĩ nĩwe ũheaga andũ arĩa mamũcaragia ngerenwa yao. Mwathani arathime mathomo make merĩ, na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩguo tũthagathage ngoro citũ kũigua kiugo, na tũkũina rwĩmbo 238
Kifungo kia mbere, utugi wa magegania. Praise team. Nituoka mbere yaku mĩraho ĩno Mwathani tukenda kũigua ndũmĩrĩri yaku hũthĩra tu Jehova o ta coro kana kĩndũ kĩmwe gĩaku kĩa goro wĩra-inĩ waku waria hamwe na ithuĩ ndagĩka iria Jehova nini ũtũhe nĩgetha tuge mũgambo waku na tũwathĩkĩre. Niĩ ndingĩhota gũtũra kiugo gĩaku na ũũgĩ wakwa kana ũmenyo wakwa na Roho waku mũtheru nĩtũiganĩte Jehova tũgaĩre o mũndũ rwega kũringana na ũrĩa ũkwona kwagĩrĩire. Tũtiganie moko-inĩ maku nĩgetha warie hamwe na ithuĩ wega-inĩ na tũgĩcio ma Jesũ Kristo nĩguo tũtĩkĩte tũkia ngatho. Ikarai thĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda kũmũgeithia kanitha wa Membri na wendo wa Mwathani mũno rũciinĩ mũthenya ũmũthĩ tondũ nĩtũkire nĩgetha tũnyitane twĩ hamwe nĩgetha tũthathie Ngai tũrĩ hamwe. Na rĩrĩa gũikarĩte thĩ hana ndĩrageria gwĩciria nĩkĩ itĩ ici citaraikarwo nĩ andũ nĩkĩ gĩtũmire andũ meke kũrĩa thutha na korwo nĩ mũcemanio wa UDA kana wa ũcio ũngĩ rĩrĩa maũndũ mangĩ nginya gũkũ mbere-inĩ no ndigũkiura tondũ mathaa nĩ mathite ndikũmenya guoke na mbere no nĩ gũkuagĩria kĩgongona tondũ ũrakuire kĩgongona noguo nawe ũrakuire kĩrathimo. Nĩngwenda kwĩgweta na njĩra nguhĩ mũno njĩtagwo Samuel Mungai na thomaga kanitha wa Mũrera kuma Mũrera Parish na nĩtũkire na mũtongoria nĩwe Elder Eunice tũtũmĩtwo nĩ Parish ya Mũrera tondũ nĩmũĩ kwĩna program ya Pulpit Exchange thĩinĩ wa Presbyterian itũ ya Rũirũ na nĩ ũndũ ũcio tũtũmirwo gũkũ nĩgetha tũke na ithuĩ tũrute wĩra tũhakĩrwo nĩ session na nĩtwendaga gwĩtĩkia tũkũrathimwo. Nĩ twathomerwo mathoma maitũ na njĩra nguhĩ na nĩndĩramenya thaa citũ itĩ mwena witũ mũno makĩria nĩ kũmũhoya mũhe ndagĩka less than about 15 minutes kũringana na Ngai gũtũteithia tondũ nĩ njũĩ mahinda no mathiangu. Our theme kana muoroto wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya ũmũthĩ nĩ ũhoro wa wĩtĩkio na wĩyathi wa mũkristiano, faith and freedom. Freedom nĩyo wĩyathi ya mũkristiano. Tũraria ũhoro wa wĩtĩkio kuma kĩambĩrĩria kinya service ya rũcinĩ na noguo ngwĩra twĩcirie ũguo ndagĩka icio nini tũgerie kũrora ũhoro wa wĩtĩkio ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na o mũndũ athiĩ agĩthimaga ndagĩka icio kũrũgama haha nĩgetha tũmenye ũrĩa twatwarana na Mwathani ũhoro-inĩ wĩgiĩ wĩtĩkio. Wĩtĩkio tũngĩtua gũtaũra wĩtĩkio nĩ ta kuga nĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama. Ũndũ ũrĩa hihi wĩrĩgagĩrĩra we na meciria maku na muoroto waku ũkerĩga maũndũ macio nĩ mama na nĩ mekũhinga. O hau no tuge atĩrĩrĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩho ũcio nĩguo wĩtĩkio. Maũndũ marĩa matonekaga na maitho ma maitũ marĩho. Ndĩrenda kuga atĩa? Angĩkorwo he ũndũ ũrahoya Ngai na wĩna wĩtĩkio ũndũ ũcio maandĩko matwĩra ũkorwo ũkĩona wĩnaguo. Nĩ atĩ ndĩrenda kuga kwa mfano rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ nĩ ta mũtumia for instance wĩna mwana hau na ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũmũhe na nĩenda gwĩtĩkia Ngai no akũrathime. Rĩu wĩtĩkio nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ũigĩrĩre maĩ ma ngima riko na gũtirĩ mũtu wĩ kũu nyũmba ĩyo na gũtirĩ handũ wĩrĩgĩrĩire na gũtirĩ handũ he mũndũ ũthiĩ gũkombera nduka-inĩ no ũkaigĩrĩra wĩna wĩtĩkio atĩrĩrĩ kamũira maĩ macio matherũkĩte rĩ nĩ gũkũrĩa ũngĩ wa mũciĩ ũcio. Ici nĩguo wĩtĩkio nĩ Mwathani tũkorwo twĩ naguo. Wĩtĩkio no ũreke tarĩ ũrimũ for instance tondũ mũndũ agĩkorwo ĩka maũndũ macio no ariguo ona no arigwo Ngai wa mũthemba ũrĩkũ. No ũguo nĩguo tũrerwo andũ arĩa twĩhokete Mwathani nĩ gwĩtĩkia maũndũ matarĩ ho ta meho. Na tũkerwo atĩrĩrĩ kwĩtĩkĩra gwĩtĩkio rĩ nĩ twĩtĩkagia atĩ indo nĩciombirwo thĩ yothe. Thĩ yombirwo na indo cikĩũmbwo ũcio no wĩtĩkio. Na ningĩ tũkerwo atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo Habili na mũrũ wa nyina wetagwo Kaini
na mũrũ wa nyina wetwo Habili-rĩ arĩ mũndũ etĩkĩtie Ngai mũno, na mũndũ weka maũndũ akĩmenya nĩ Ngai areka maũndũ nĩgetha Ngai amũrathime. Nĩ ũndũ ũcio arutire igongona, na igongona rĩu Ngai akĩrĩtĩkĩra, tondũ arutire igongona rĩrahutia Ngai. Ndiũĩ tũruta magongona mahana atĩa ona mahinda rĩrĩa tũroka nyũmba-inĩ ya Ngai. Na rĩrĩa Habili arutire igongona rĩu-rĩ, agĩtuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka na Ngai akĩmũtara nĩ mũthingu. Koguo ũthingu nĩ watwarana wĩtĩkio. Nake he mũndũ ũngĩ wetagwo kĩrĩkanĩro-inĩ etagwo Enoch. Enoch nake mũndũ mũthingu mũno na weka maũndũ arũmĩrĩire na Jehova Ngai. Na Enoch nake nĩ tondũ ũrĩa matwarĩte na Ngai, Ngai akĩmwehereria nginya ũhoro wa gũkua, akĩmuoya arĩ mũndũ oro ũguo, nĩ tondũ nĩ matwarĩte nake na ũhoro ũcio wa gwĩtĩkia. Maandĩko matuĩka matũĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkenia Ngai gũtarĩ na ũhoro wa gwĩtĩkia. Rĩu hau nĩho gwĩra tũthiĩ tũkĩoranagia, we hihi wĩtĩkio waku-rĩ, we wĩta mũndũ-rĩ, nĩ nginya ta wĩtĩkĩrĩtie Ngai. Na nĩ ngwenda tũrore andũ maigana ũna ũguo arĩa maronĩtie ũhoro wa wĩtĩkio, nĩgetha o mũndũ athiĩ agĩthimaga eurie kwĩna ti itherũ Ngai niĩ nĩ gwĩtĩkĩtie, no ndaroranĩrio na andũ arĩa matuĩkĩte na magwĩtĩkĩtie. Mũndũ wa mbere wa kuonania wĩtĩkio, na nĩtwathomera wega mũno, nĩ ndungata ya Ngai yetagwo Ibrahimu. Na Ibrahimu nĩ mũiguaga na mwanathoma, Ibrahimu nĩ kwĩrwo erirwo aime bũrũri ũrĩa oĩ, kũrĩa amenyerete, kũrĩa acokanirie maũndũ make, kũrĩa aikarĩte na akinya kĩweu nĩ atuĩka mũndũ mũkindĩrĩku. Na ndĩmwĩre Ibrahimu mahinda macio eragwo aime bũrũri ũcio arĩ wa mĩaka 70. Na rĩu nĩndĩrenda wambe wĩcokererie na wĩyũrie, tondũ ndiũĩ kana in your family kana gũkũ twĩna mũndũ wa 70 years, kĩrore mũndũ ũcio wa family yanyu, akorwo guka wanyu kana ũcio ũngĩ na 70 years, nĩ ũroka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai athana niĩ nyumagare thiĩ. Nĩ ndiũĩ nĩ mũndũ ũcio mũngĩ na tarĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, eta guka wanyu kana eta baba wanyu, agĩkwĩra Ngai nĩ athana gwatuĩka nyume gũkũ thiĩ. Mwĩta family mwanjie kũmũria atĩrĩrĩ, nĩkũ ũrerwo thiĩ nĩ Ngai? Kaĩ baba ũrarora rĩu mwanjie kwĩra nĩ andũ angĩ maigaga atĩrĩrĩ, na sorry to say that, atĩ harĩ mĩaka ĩkinya mũndũ akanjia gũte gĩtaranio. Ndagĩtarĩ macitaga dementia, atĩ he andũ mũndũ akinyaga gũkorwo ndareka atĩrĩrĩ, ndaratarania wega. Rĩu mũkanjia kuga atĩrĩrĩ, baba-rĩ tũrona tagate gĩtaranio. Kana korwo nĩ guka-rĩ, guka inyuĩ mũrona guka atĩ inyuĩ, niĩ ndirona te hamwe. Mũndũ wa mĩaka 70, can you imagine ũrerwo ume ũthiĩ? Na kũrerwo ume ũthiĩ-rĩ, ndũramenya kũrĩa ũrathiĩ. Rĩu wambe ũmenye mũndũ wa 70 years, mũndũ ũcio nĩ akĩte maũndũ make marĩa mothe twendaga gwĩka. Mũndũ ũcio akorwo nĩ kamũciĩ nĩ ena kamũciĩ, mũndũ ũcio akorwo nĩ ciana nĩ athomithĩtie, mũndũ ũcio akorwo nĩ tũmĩgũnda ena tũigana ona ena kanyũmba gake, ena gakari gake. Rĩu mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũikarĩte ũtenda gĩtango. Ta niĩ rĩu ũngĩnjĩra niĩ ndikĩnyitithia mĩaka ta ĩyo, no ũmũthĩ ũngĩnjĩra nyume kũrĩa ndĩ atĩ ndathiĩ kũndũ kũngĩ gũthama tu wiki is a problem. Nĩ ngũigua ũguo tiguo ingĩenda, tondũ ndĩrenda kũhorera rĩu mĩaka ĩyo yangĩ yakwa ngorwo njĩkĩte atĩa ndĩ settled. Rĩu mũndũ wetwo Ibrahimu nĩ kwĩrorirwo okĩre na athiĩ, na tondũ Ibrahimu nĩ ndungata ya Ngai na nĩetĩkĩtie, we ndagire kũria Ngai ciũria ta icio. Tondũ we nĩ ũngĩamũrire rĩu we Mwathani-rĩ, watikaba wĩtwo mũrũ wakwa ũkĩrĩ na mĩĩguthĩre, ona watikaba ũgĩkĩra atĩ ũguo na ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndagĩgũtungata ndĩrĩ mũnini rĩu nĩndĩkũrire, kotaga kahurũke. No Ibrahimu ndendire gũcokania na Ngai, nĩ kuoya oire ikinya na akiumagara. Na tũkerwo kũhĩtũkĩra Ibrahimu gwĩtĩkia kũu etĩkirie-rĩ, nĩkuo ithuĩ twagĩe na ũhoro ũcio wa kũrathimwo. Tiga arĩ Ibrahimu woire ikinya agethĩkĩra Ngai. You know we are the descendants of Abraham. Thiĩ ndakĩirwo nĩ akaheo kĩrĩa, nĩ agakĩheo ciana na kanaheo kĩrĩa rũrĩrĩ rũnene. Kaĩ tũgakĩmenya rũrĩrĩ rumĩte harĩa tũkiumĩte. Rĩu tiga Ibrahimu agĩtĩkirie akĩoya ikinya agĩtĩkia-rĩ, ithuĩ no korwo tũtikĩrĩ haha tũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre thĩinĩ wa ũhoro wa ũhonokio. Na marĩko mathi matwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩu twĩtagwo ciana cia Ibrahimu na tũrĩ a Ngai a irathimo cia Ibrahimu, tondũ wa ira ũtũ nĩ Ibrahimu ũcio wa kwĩikinya na gwĩtĩkia Ngai na kwaga kũria Ngai ciũria. Na marĩko mathi na mbere matwĩra atĩrĩrĩ, acio makorwo marĩ athingu-rĩ, amini acio metĩkĩtie-rĩ, nĩ tondũ wa wĩtĩkio-rĩ, matagwo nĩ athingu na nĩo Ngai atwaranaga nao. Acio maromagia watho nao-rĩ, kwĩna andũ angĩ maromagia watho, we ũkĩgĩa niĩ nĩ thiaga kanitha, ona watu ũmenya Sunday niĩ nditĩraga, ona district itũ ĩrĩa tuĩkaine na wĩra nĩ ngorwo ndĩ kũu, ona indo tukĩheanwo iria cirutwo nyũmba ya Ngai no ndutaga. Ũgakĩhe maũndũ, ũgakiga we ona kwaya nĩ wĩinaga, ĩnagithio na ũtogĩ service ndũgĩtongoragia.
wewe thi Sunday school ri nitogithia no kamathomithia no riu ri ugakorwo we ringi urathi ni tondu wa watho urathi watho wa kirikaniro no kaigua tithero we ni ukinyanire na no kiona ndia turaria uhoro wa witikio ri tondu ni twa ura twitikitie no witikio ucio tu turaibura twitikitie ucio tirio ndia twicienda ikeno tondu ucio mundu wothe nyigaga na kanua gake njitikitie ona tugathi tukauga wega muno agitukagia tuigite maitho tunyihite muno makiria ni getha Ngai akine bibiro tukimwitikitie no ni andu uthie beyond that oe ikinya ria witikio ukono witikio practical ureka undu na riu ni ndogaku ati acio riu no maikaga under the law tondu kwi horo wa witikio ka nyumba ya Ngai mundu muhoreru wega muno ndikara gwitu no kwanyu ukihana kwi mundu kagu ni mwega muno mwira muti indo ruta wega muno mwira muthi mukone murwarungania ekuo wega muno na ndaregana na undu akoroga mwega muno no turerwo atiriri wega ucio tiguo Ngai arenda mundu mwitikia mundu muthingu riu tukerwo ati acio no maromage watho ucio ri mariko matu ati maikaraga rungu wa kirumi niguo mariko maiga ni gitumi ni giki mbere yo ri riria Jesu atokite ri ayuka utukura ri andu maromagira mawatho maria mandikwo maheo ni Musa mangi mandikwo thingo-ini athi maithomaga no Jesu okire akiambwo muti iguru na kuringana na hindi yo ya tene maida macio ma tene ri mundu agetwikire ni ambo muti iguru atuika mundu ucio ni kirumi na ni murume no Jesu akirutira we mwenyewe agituika kirumi kiu nigetha ithu tuturai tondu wa gwitikia so we live because of faith ni ndo cio ni wega mundu tutie ukatwe ada rungu rwa watho no ende tuikare under the grace ni ida ikatwida thini wa utugi wa mwathani ukithoma ibuku ria Mathayo 17 kamwari ka 20 kuri mahinda Jesu arikire maiguru makihoa na arutwo ake na arutwo eri thatu magitiwo na thutha na riria matigitwo thutha ni gwokire andu mutumia oraritie kana na ni menda kuhoerwo ni arutwo aya riria mokire magikora arutwo aya makiria kumoria kana no mamateithie tondu mena mwana waina thina muno mwana wagwaga aina demons niguo mariko maraiga akagona mathina maingi muno magiuka makimarehe mwana makirehera arutwo acio Jesu acio matigitwo matathite kirema iguru na riria arutwo acio mogerie kuhoya ni maremio ni guteithia mwana ucio nake Jesu akima kirema iguru kuhoya mena arutwo aria angiri agikora group ya andu hau guo na hena kwaria marariu makinegenaga akimoria niki makimwira ni tukie twarehe mwana witu ari murwaru na tukui arutwo aya aku ni mekumuhoera na ni ekuhona riria Jesu amarorire ambire kumaribuke akimera atiriri ruciaro rutatikitie na ruturiku koguo nenda kuga ati wona watikia waga kwena witikio Ngai arakwa ta mundu muturiku na kirikano gaithu gukiuga atiriri you faithless and corrupt koguo ni kuga we wa gwitikia horo waga kwena witikio Ngai arakwa ta mundu corrupt tio gotwaragia undu ati kwina andu makorruptite bururi witu tukona tario oru muno the corruption yabe thini wa nyumba ya Ngai ni tondu cio wakwa kwena witikio uguo Ngai atuna ta andu corrupt ria twagita witikio akimoria ruciaro ruturiku ri rutatikitie kai witikio anyu ukire munini atia hau ni hameria atiriri koro muri na witikio munini tu ta mbegu kana kahindi ya karitari ni gwetwo karitari no murekere maiki githenge na githenge riu Jesu niguo acokire akihonia mwana ucio na akimera atiriri undu toyo nduhotekaga oro uguo maundu ta maya matihotekaga maundu matahotekaga oro uguo ni marabatania mahoya na kwihinga na horo ucio wa gwitikia mandiko mathima na mbemba itwira atiriri ati nayo ngoro ya mundu muru ti njererekeru mundu muthingu ri guturio muoyo ni undu wa gwitikia mundu muthingu atoragio muoyo tondu wa gwitikia the just shall live by faith niguo kirikani wethu gukiugaga ati andu acio thingu ri acio matoragio ni witikio ni ndu ucio nongirora matuko matwa thiku ici aikorwo nduri na horo ucio wa gwitikia maisha maratwa maisha maritu muno ni maisha maratuma andu moroni hinya na moroni thayo wathie guku ukerwo u ugate mwihoko na watakirigiriro he ndi kuheaga andu agithungu ka example kanini muno ka hindi twaina my father in law utakwetwo kigwega na thina rari naguo ai na thina waririte na ngoro
na twathi thibitari kwa twatumirwo twathie tukiona ndagitari who is a cardiologist na twamuona twikimwira akiona report ya my father in law etarie na agitwira atiri kiugo kiratwirire ati tutige maratathi macio na report ciothe nimewikarania the committee ya madagitari. They will form a committee, they review about this case. Sorry tondu wakwaria githugu no neguo akiugire ati ni tuikara thi na ndagitari aria angi turore horo wega ria mugoka kliniki ria mukuheo ri ni tugatumwire uhoro tari atia na ni oro hau ri ngiuga ni turagia horo wa witikio na ithuĩ tukorwo tubati ko tukirania nginya uhoro ucio wa witikio nginya kuruta kuu uguo no ngira Ngai atire nanie aikorwo ni kuri committee wikarwo thi ri iyo ni committee ya ukuthi athi wikarwo thi na madagitari no ne ndenda witikia na iguru ri wi committee ikaraga na ingenda kuigua report ya committee ya na iguru iraiga atia koguo nie ngithie peacefully na ndiye na thina na the next time twacokire guthie kurifiro case iyo twathie tukirwo rutu tumo kwa department ya cardio clinic tukirwo clinic ya uthia koguo andũ cardio ni horo wa ngoro sorry ni ndathige kari githungu ni nundu uriganite na horo wa ngoro tukirwo kuri ko turithia thina witu no wiki atia no tangikeirwo kuu aria twathire kuu twatumirwo ri ndagitari ro wari na fairo itu ri arora maratai macio ri aturia atiriri no amutuma guku na ndio aturia atakenete tondu ni arona kutiko tiko turi tukimwe ndagitari ithu twatumirwo guku no ndagitari wa guku ni Kenyatta that is Kenyatta National Hospital no ndagitari wa kwatu tweke atia aitura aca undu uyu thina uretwo guku ti wa guku tondu your dad na thina wa related to this clinic na gitura kuma ndagika no ndamuheria clinic ino riu ngithie ngira watwa nake atire my brother in law riu ndakwa mahoya ni matuma maundu magaruke prayer move mountain niguo mariko maraiga tondu kuri mundu thia kayo report anaingi thi tona yo report ta icio mundu ima hau uguo agatuika riu mundu ucio nginya ona akwa na ihenya gukira hi uria nginya wagia kia kumete time yake weka atia ya kumuturira ya kumutungatira koguo ndenda kuga ni kuya na witikio beyond witikio andu marona we mwathi mukero undu mwina your family members noe urathi kwimomagia ukamera atiri mutikama tondu wena kiriri hena ngai utura iguru tondu wina witikio ku niguo tugena witikio ucio uri okirite maundu maria tuko tugicabania nao tuyukuthi ngithie kurikiriria ri tondu ya guthia ndeka 15 na uguricia uthite 10 kwi ndungata ya ngai thiini wa kirikaniro yitagwo Zakaria na no ya ukoina kama no wandike ukithoma ibuku ya Zakaria gicunji kia mbere o hau mwari 18 Zakaria ari muthinjiri ngai warutagira ngai magongona na Zakaria ari mundu mwe wari mwekeku muno kuri ngai na mariko mahente rugano rwake uguo tini ndungata yari jathekiri ngai ndungata yendete ngai ndungata itai na wihia ona uriku nie ndiwe we ugite ku describe atia ndiwe ugio description ya hana atia guku tondu kuri andu hihi makui na kuri andu magiana horo waku no Zakaria horo wake hana ni mundu wari muthingu mundu wetigite ngai na mundu wathia na njeria ikenagia ngai na Zakaria ni ari na mutumia wetagwo Elizabeth na riria Zakaria aruta magongona na ari muthinjiri ngai ni gwakinyire athinjiri ngai maruta magongona kuringana na mahinda mao makinya koguo atuka we Zakaria niwe wakora igongona rina otogurigwo mwira na timu muthenya wa Sunday mwakora ithomo kimwe kia JPRC na wekendio Zakaria kio ihinda rĩaku nĩrĩo rĩakinya niwe ũrathiĩ kũruta igongona ya gũthĩnjĩra ngai na nĩgetha ngai nake athikĩrĩrie andũ ake koguo Zakaria agĩkorwo arĩ hekarũ-inĩ na nĩ igongona arutagĩra ngai na rĩrĩa ndeciria ũhoro wa Zakaria agĩthiĩ kũruta magongona mũno ndathiĩ kũruta tondũ wake we mwenye tondũ wa thĩna wake aruta tondũ wa andũ arĩa atongoragia na mathĩna marĩa makorwo marĩ na andũ nĩ ũndũ ũcio Zakaria arĩ harakati cia kũruta igongona otogũtũkia kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa ngai na akĩrwo Zakaria ihoya rĩaku nĩ rĩkinyire ngai na nĩ ũkũrathimwo na Zakaria nĩ agĩire na thĩna tondu riboti yaheirwo ti riboti ya kawaida wa mbere Zakaria turerwo ari mundu mukuru ari mundu wari no ta Ibrahimu ari na miaka yake o 70 nake mutumia wake ari o muthia gutumiaka na over and above that ona makire mauko mutumia ari mukuru
mutumia wake ndangĩagĩire mwana kũringana na ũrĩa riboti cia ndagĩtarĩ ciigaga. Kwĩna riboti kinyaga wathiĩ ũkerwo gĩthũkũ gĩtuĩka you are barren, kana wakĩrwo ndũkĩheo mwana nĩ tondũ wĩthata kĩhũthĩra kĩũgitoro ũguo kĩagĩrĩire. Koguo mutumia ũyũ ona mũkũrũ ũguo rĩ, ona atuĩkĩte ndangĩkorwo akĩheo mwana biologically kũringana na ũrĩa akĩhana. Na rĩu Zakaria nĩ akenereirwo nĩ mũraika wa Ngai atĩrĩrĩ, nĩiguĩte ihora rĩaku nĩiguĩkanĩte, na rĩu Ngai nĩenda kũmũrathima na mwana. Rĩu we nĩwe hau ũguo cũcũ ũkĩrĩ hau, na ũnjĩre rĩu mũgambo nĩ woka, we ũrĩa ũngĩka. We rĩu nĩ hĩndĩ Ngai aiguĩte mũgambo waku, yani ihora rĩaku. Zakaria nĩ agĩire na thĩna o ta mũndũ, o ta we ũngĩyũria, akiuga rĩu niĩ rĩ, riboti ĩyo nĩ yakwa hihi kana hihi gũthiĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ. Tondũ niĩ nderora ũguo rĩ, ndebara ũguo rĩ, ndirona riboti ĩyo ta niĩ apply thĩinĩ wa station yakwa, nĩ amu niĩ ndĩ mũndũ mũkũrũ ikangĩtie mĩaka, nake mũtumia wakwa arĩ na mĩaka yake, na makĩria nĩ araheirwo riboti nĩ ndagĩtarĩ arerwo ndangĩheo mwana. Na nĩ ũndũ wa ũrĩa roho wa Ngai arakarire tondũ wa Zakaria kũgĩa na nganja, thĩna warĩ kuo nĩ atĩrĩrĩ, Zakaria kuma ndagĩka ĩyo atuĩkire mũndũ ũtangĩaria, atuĩkire bubu. Na rĩrĩa aimire nja hĩndĩ ĩyo, aima nja hĩndĩ ĩyo agĩkora andũ aya marĩ kũu nja mahoyaga, magerie kũrora Zakaria makĩrigwo nĩkĩ aima atekwaria, kaĩ gwathiĩ atĩa. Kumbe Zakaria nĩ magerie kũng'ang'ana na mũraika wa Ngai, na ageria kũ-doubt ũrĩa aĩrĩtwo nĩ Ngai, na kuma hĩndĩ ĩyo Zakaria agĩtuĩka mũndũ ũtangĩaririe mĩeri ĩyo ĩngĩ mĩeri 9 nginya rĩrĩa marathimĩrwo mwana. Rĩu ndĩrenda kuuga atĩrĩ, nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa wahoya Ngai ũkoragwo wĩna ũhoro wa ma, ti itherũ nĩ Ngai ũrahoya, na Ngai atokũhingĩria ũndũ ũrakũhingĩria ũkaũtake positively na ũkamenya nĩ Ngai ũrathana. Last and but not least, hena ndungata ĩngĩ kĩrĩkanĩro-inĩ ĩtagwo Elija. Elija nĩ tũthomaga ũhoro wa Elija na tũkona maũndũ maingĩ agereire, no nĩ ngwenda tũrore tu o handũ hanini. Ũngĩrora ibuku rĩa Athamaki wa mbere 18 ũthiĩ hau 37 na 38 hau ũguo, kuna hĩndĩ kwarĩ na anabii a Ngai moragĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Jezebeli, na nĩ oragithĩtie anabii a Ngai hakuhĩ magathira, na gũkinya handũ kwarĩ na ndungata ĩmwe ya Ngai hĩndĩ ĩyo moragagwo, kwĩ ndungata yetagwo Obadia, na Obadia nĩ ahonokirie anabii a Mwathani na njĩra ya hitho, tondũ ndonaga arĩ wega andũ acio mangĩoragirwo ũguo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ atuĩka nĩ ahonokirie anabii ta 100 na akĩmahitha. Na thutha wa ũhoro matukũ mathiangĩte, ndungata ĩno ĩtwo Elija arĩ ũmwe wa anabii acio matigarĩte, na agĩũka magĩcemania na Obadia na akĩmwĩra no nyende gũcemania na mũthamaki Ahab. Ahab nĩ warĩ mũthamaki hĩndĩ ĩyo thĩinĩ wa bũrũri wa Samaria, na hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na ng'aragu nene mũno Samaria, nĩ kwakoretwo gũtarĩ na mbura iria inene. Na rĩu Elija akĩmwĩra no nyende gũcemania na Ahab mũthamaki, nake ndungata ĩno ĩgĩtwo Obadia ĩkĩmwĩra no hinya mũno gũtwara kũrĩ mũthamaki, tondũ mũthamaki oĩ atĩ anabii a Jehova nĩ moragirwo othe. Nĩ ũndũ ũcio ũngĩthiĩ wĩyumĩrie harĩ we no gũkorwo kwĩna ũgwati, tondũ no gũtuĩke nĩ twahonokirie amwe ao. No Elija akĩmwĩra ndũkamakio nĩ ũguo, nĩ njũkĩte na nĩ Ngai ũtũmanĩte. Makĩarangio na ndeka mũico akĩmwĩtĩkĩria, agĩthiĩ agĩcemania na Ahab na akĩmwĩra nĩ ndoka nĩ tondũ nĩ njiguĩte ũrĩa ũragithirie anabii a Ngai nĩgetha mũhoyage mĩhianano metagwo mabari. Na rĩu akĩmwĩra ndoka nĩgetha atĩrĩrĩ tũmenye kana nĩ mabari kũrĩhoyagwo gũkũ bũrũri ũyũ kana nĩ Ngai wa Isiraeli, Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Nake mũndũ wĩtwo Habakuk arĩ na anabii ake 450, na nĩo marutaga magongona mahinda macio meta anabii, na nĩo rĩu maheanaga ũhoro, nĩo makĩrongoragia mabari. Nĩ ũndũ ũcio rĩu Elija akĩmwĩra rĩu ũgwĩka ũguo akĩmwĩra we nĩ ũnyarithithĩtie rĩĩtwa rĩa Jehova. Nake Elija akĩmwĩra we nĩwe woragithirie anabii a Jehova, na rĩu nĩ ngwenda tũgĩe na ũhoro wa gũtuithania ciira ũyũ, ũnjĩtĩre mabari, mũnjĩtĩre anabii acio aku 450 moke tũcemanie kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtagwo Karimeli, na nĩgetha tũtuithanie ciira nĩ Ngai ũrĩkũ ũrĩ ho wa itũũra rĩrĩ. Ndenda tũkĩaria ũhoro wa Elija ũngĩthiĩ kũrĩkia, tũraria ũhoro wa wĩtĩkio. Mũtige kũrora ũhoro mũno rũgano wa Elija, no mũrore ũrĩa arĩ na wĩtĩkio, tondũ nĩ gwatuĩkire nĩ mekũruta magongona na gwĩtuĩka kwarĩ na ndegwa 2 ciarĩ cithĩnjwo,
ndege mwe ithĩnjwo nĩ anabia 450 nayo ĩngĩ ithĩnjwo nĩ Elija na nĩgetha macoke metane na igũrũ mwaki ũikũrũke ũcine kĩgongona. Na rĩrĩa anabii aya magĩũkire aya 450 magĩthĩnja ndegwa yao na makĩharĩrĩria harĩa yendaga gũcinĩrwo, makĩanjia gwĩtana nĩgetha mwaki ũikũrũke ũcine kĩgongona. Na maandĩko ũngĩthoma ibuku rĩu wega rĩa thamaki magĩtana kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ na gũtirĩ ũndũ no wahanĩkire. Na Elija nĩ athiaga akĩmathirĩkagia agakĩmoria atĩrĩrĩ, ĩka ngai ĩno yanyu ya Baali-rĩ, kaĩ ĩthiĩte rũgendo tondũ mũramĩta ndĩrakĩigua, kana hihi ĩthiĩte gũgĩteithia? Ta geriai kwananĩrĩra hanini yatokogo no ĩkĩigue mũgambo. Magĩtana nginya hwaĩ-inĩ na gũtirĩ ũndũ no mwekĩkire. Gwakinya mathaa ma hwaĩ-inĩ rĩrĩa magongona marutagwo, ndungata ĩno ĩtwo Elija akiuga athondekerwo kĩgongona, akiuga hau endaga gũthondeka kĩgongona henjwo mĩtaro mĩriku mũno na acoke harwo mbaũ na harwo ngũ. Agĩcoka agĩthĩnja ndegwa ĩrĩa arĩ athĩnjĩra igongona akĩmĩanĩka hau. Agĩcoka akiuga gũitwo maĩ maihũrie mĩtaro na maihũrie thĩinĩ wa ngũ ici hau harĩ na kĩgongona. Akĩmera mekwo maita matatũ nĩgetha kũ proof, nĩgetha endaga kuonania atĩ wĩtĩkio wake ti wĩtĩkio wa gwĩtua kana wa gũcarĩrĩria, nĩ tondũ Elija nĩetĩkĩire Ngai nĩwe ũrenda kũruta wĩra ũcio. Na rĩrĩa arĩkia kũharĩria kĩgongona nĩguo etire Jehova Ngai akĩmwĩra, rĩu Mwathani, ihinda rĩaku nĩ rĩakinya nĩgetha wĩonanie na nĩgetha andũ aya mamenye we nĩwe ũbatiĩ gũkorwo ũkĩambarario no ũgĩthathaiyo. Na thutha wa ihinda inini nĩ gwaikũrũkire mwaki na mwaki ũka ũgĩcina kĩgongona. Twarora nginya maĩ marĩa marĩ mĩtaro-inĩ ĩyo manyuire mwaki magĩthira. Muone wĩtĩkio ũrĩa na Elija agĩka maũndũ maya mothe areka nĩgetha onanie wĩtĩkio wake ũrotariĩ. Nĩ ũndũ ũcio kĩgongona gĩkĩhĩa na gwĩcoka gwĩtuĩka nĩ ma ti itherũ ũyũ nĩwe ũhoya Jehova Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Na kuma hĩndĩ ĩyo gwĩtuĩka andũ acio nĩ mecoka kũinamĩrĩra Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Hĩndĩ ĩyo anabii acio angĩ nĩ kũrĩa morire, rĩrĩa monire kĩama ũrĩa kĩaringwo. Ndĩũria atĩ tũkĩrĩkia andũ a Ngai no rũgame mbere ya andũ we, hihi kũrĩ na ũndũ mũrando nĩ tondũ wa kuonia ũrĩa wĩtĩkio waku ũtariĩ? Wĩke ũndũ wĩtĩkĩtie Ngai ũtarĩ na nganja, we wĩre andũ tondũ nĩ Ngai ũraruta wĩra ũyũ, niĩ nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia na ndirĩ na nganja. Rĩu ndiũĩ no mũndũ athiĩ akĩthimaga akĩũragia kana hihi wĩtĩkio wakwa nĩ ũkinyanĩrĩtie ta ndungata icio cia mbere hau cia Ngai. Mũmenye arĩa marĩ kuo mbere atwĩrwo kĩrĩkanĩro-inĩ matwĩrire mereirwo he bũrũri marathiaga na matwĩrwo ti o meroragĩa gũthiĩ na matiakinyire, no nĩ matwĩrire na wĩtĩkio nginya ndagĩka ya mũthia. Rĩu nĩ wega tũthiĩ tũgĩthima tũkĩũragia, hihi wĩtĩkio wakwa ũtariĩ atĩa? Wĩtĩkio wakwa hihi ũtariĩ ta andũ aya morehete mwana wao ahoerwo, arutwo aya makorirwo, aya merirwo matirĩ na wĩtĩkio na makĩrwo nĩ andũ faithless and corrupt, andũ mataretĩkia Ngai. Andũ a Ngai nĩ wega tũthiĩ tũkĩũragia, mũndũ athiĩ agĩthuthuragia na akĩũragia hihi wĩtĩkio wakwa Mwathani-rĩ, wathima-rĩ ũrona ũtariĩ atĩa? No hau no Ngai agĩcoka akũiguũrĩrie na akwe hinya na akũhotithie maũndũ marĩa wetĩkia Ngai nĩ maramũhoya-rĩ, ũkaga kwĩna doubt tondũ nĩ ũru mũno ũhoete Ngai. Korwo nĩ gĩthomo gĩa gĩthũngũ, ningĩ mwĩ karũgano heire andũ a gĩthũngũ, no tondũ nĩ mathirĩte reke kau ndĩgatige tondũ wa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na nĩ njũĩ rĩrĩa ndĩona kahinda kangĩ nĩ ndĩũka no ndĩrĩmwe karũgano kau. Ngai atũrathime, tũthiĩ na mbere ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa wĩtĩkio na twĩtĩkĩre kũigua mwambo wa Ngai na kũwathĩkĩra, tondũ twerwo tũtarĩ na wĩtĩkio tũtingĩkenia Ngai. Nĩ ũndũ ũcio we akorwo tũrĩ na wĩtĩkio na wĩtĩkio mũkinyanĩru, Ngai ũmenye ndĩ wakenia Ngai-ĩ, Ngai atũteithie twĩcokere na twĩyũrie o mũndũ ihinda rĩake. Ngai tũcokie ngatho. Nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani mahinda ma mĩaraho, thengiũ nĩ tondũ wa ndagĩka icio nini warania hamwe na ithuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũririkania ũhoro wa wĩtĩkio. Angĩ aitũ Jehova wĩtĩkio witũ ũkorwo ũrĩ o mũnini, na nĩkĩo maũndũ maingĩ maitũ matahingaga nĩ tondũ wa kwaga gũgwĩtĩkia. Thengiũ nĩ tondũ wa ndungata icio ciarĩ cia mbere, twaririkania ũhoro wa Ibrahimu, twaririkania ũhoro wa Elija, twaririkania ũhoro wa Enoch, twaririkania ũhoro wa Abili, na ũrĩa Jehova Ngai witũ marĩ athingu mbere yaku nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Twahoya ũtũteithie tũgĩe na wĩtĩkio mũrũmu mũno, nĩgetha ũndũ wothe twakũhoya twagwĩtĩkia wona wahinga Jehova, twathiĩ tũkĩreha mawĩko maku. Twagũcokia ngatho twagũtĩĩa tondũ wa ihinda rĩu watũhe. Twana hamwe na ithuĩ, na ũreke kĩo kĩu gĩthiĩ kĩrumũka thĩinĩ wa ngoro ciitũ,
nigetha twacemanie na maundu thina wa muturire kuma ihinda riri tukorwo tukumenya twina witikio tuiganite ogutwotia ngai ritu kweheria kirima yakio giko kimbere itu twerekerie moko-ini maku tukumenya no atuigua wega-ini na utugi wa Yesu Kristo niguo twawatetekire twacokia ngatho. Amen. Thank you so much, Elder. Nĩtondũ wa gũtũbundithia ũhoro wa wĩtĩkio. May the Lord help us. Atĩ wĩtĩkio ũrĩa ona tũngĩkorwo twĩna mũnini mũno tũhũthĩre according to the will of God. Ũhoro ũcio nĩ ũgũtuĩka wa kũhingĩka. Reke tũtuĩke marũa mega, andũ mekuonekana maiyũrĩtwo nĩ wĩtĩkio na magakenia Ngai. Ngai witũ atũrathime. Nĩngũria twĩtĩkĩre kũrũgama nĩ tondũ wa mathaa nĩguo tuge twĩyoere kĩrathimo nĩguo tũcoke kũrĩkia. Naguo wega Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikarane na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Twakinya mwisho wa githomo kia muthenya wa umuthi. Ngai witũ amũrathime inyuĩ mũgũkĩte na reke tũthiĩ tũiyũrĩtwo nĩ kĩrathimo na wĩtĩkio thĩinĩ wa ngoro citũ. Wega wa Ngai ũrokorwo wĩ hamwe na inyuĩ na mũtirĩre gĩthithi gĩake thĩinĩ wa wiki ĩno njerũ. I want to wish all the best to our fathers in the house. Ithe witũ aromũtuga ona mũthenya ũyũ wanyu mũnene. Ngai witũ amwĩke wega. Tũrũgame tũgũcokia recession hymn utugi wa magenagania kuma verse 2 gĩcigo gĩa kerĩ tũgĩthiĩ na mbere. Praise team kindly.